Gũkũ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gaturi Diocese ya Murang'a nĩ kũrĩ mũciĩ wa athuri akũrũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Kotengo, ũrĩa ũkoretwo kuo kuma mwaka wa 1982. Mũciĩ ũyũ ũthondeketwo na njĩra bacĩrĩre wega na kũrehe mbica ya kũndũ kwĩna ũhoreru wa mwanya, amu ona mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ gũkũ ĩronekana gũkorwo na mĩbango mĩkinyanĩru. Ũhoreru ũyũ ũrĩ wa gũteithĩrĩria athuri arĩa maikaraga gũkũ kũrikĩria marĩa marĩkĩtie kũhanĩka mĩtũrĩre-inĩ yao mbere yao gwĩkora mũciĩ-inĩ ũyũ. Gũthiũrũrũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũrakora athuri aya marĩ mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte. Kwa mũhiano, aya marĩte raini magĩeterera itĩna rĩao rĩa kwenjwo, na marĩ haha amwe makonekana kũrika thĩinĩ wa meciria maritũ, angĩ makĩonekana gũkorwo maiyũkĩtie na gwĩtĩkĩra ũritũ ũtiganĩte ũrĩa ũngĩkorwo ũgũmĩire mĩtũrĩre yao, na rĩrĩa magĩa na kanya makamba gũikĩria, amu ona ngũkũ ya thathi nĩ ikagĩrio. Mwena ũngĩ nakuo athuri akũrũ makomete rungu rwa mĩtĩ. Kwa mũhiano, mũthuri ũyũ aronekana gũkorwo arĩ thĩinĩ wa meciria marikĩru mũno, na kũmũrorera hakuhĩ akonekana arĩ mũndũ ũrabatara kũheo mwĩhoko mũnene wa kĩmũtũrĩre. Ũngĩ nake ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Kĩnyua arĩ na mũrimũ ũmũgũmĩire, na rĩrĩa ekwenda gũthiĩ handũ agakurumata mwana kana rĩngĩ agateithĩrĩrio. Twaũhingũrire nĩgetha tũhote gũteithia athuri arĩa makoragwo matekũhota gũkorwo makĩoywo wega nĩ andũ ao, rĩngĩ mũndũ nĩ ateanĩrio nĩ bamĩrĩ yao, tũkona ta gĩkĩro gĩa tha ta kanitha tũmoe na nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria. Ng'ano cia ruo na marũrũ nĩcio ironekana kũihũra meciria-inĩ ma athuri aya, amwe ao magĩtarĩria atĩ ona matiũĩ mũndũ ona ũmwe mangĩta wao. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo nĩ kwaga ndĩ na mũndũ wa kũndeithia, nĩ andũ aitũ itarĩ makũndeithia yani. Tondũ ndingĩena mũndũ wa kũndeithia rĩ, ndikuona ndĩkorwo ndĩ gũkũ. Andũ aitũ nĩ mathirire, aciari akwa magĩkua, no nĩ ndatigirwo na mũirĩtu wa maitũ ũmwe, nake nĩ mũkũrũ makĩria. No nĩ ũndũ wa kwaga andũ a gũikara na andũ a kĩrĩa wa gũteithĩka na kĩndũ kĩa nda, ndũĩ nda noyo mbere. Tondũ ta ithe wakwa akuire mbara yathira, agĩkua tũrĩ o gĩcagi. Maitũ akuĩte mbere ĩyo ndĩ kamũndũ kanini. Mama maitũ makoragwo na gũkũ gwĩtagwo Ngong'u no thiĩ nĩku. Gũtirĩ mũndũ ũĩ gũkũ. Itũ magĩthiĩte hĩndĩ ĩyo mbara-inĩ makuĩte na kũu mbere ya mbara. Tiga we tũraria nawe ta rĩu, niĩ ndiũĩ ingĩhutia guoko ndĩmwĩre ũyũ nĩ witũ. James Mũnene ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kuona aikarĩte gũkũ kuma mwaka wa 2005, na ona mũthenya wa icera ritũ nĩwe ũratuonia njĩra cia mũciĩ ũyũ. Rũgano rwa Mũnene nĩ rwa kĩeha, amu mĩtangĩko yake yambĩrĩirie thutha wa maitho make kũra. Gũkũ ndokire ndora maitho, ndakona ritho rĩmwe rĩkĩ-affect rĩrĩ rĩngĩ rĩo ngĩtuĩka bright. Ndaretirwo kũ nĩ father wĩtwa Father Kathomo. Rũgano rwa Mũnene rũthiĩte kũhanana na rwa Joseph Mwangi, ũrĩa waikarĩte gũkũ mĩaka 30. Gũthikĩrĩria Mwangi akĩheana rũgano rwake, ũkona mũndũ warĩ na matanya manene ma kĩmũtũrĩre, no rĩrĩa agũmĩirwo nĩ mũtino wa ndwari akĩaga wa kũmũtungatĩra, amu ona arĩikaraga nao kahinda-inĩ kau matiarĩ a ndĩra ciao na matieharĩirie gũkua mũrigo wa Mwangi. Rĩrĩa ndakĩrĩ na kahinya kũgũrũ gũkũ gũtanatinio na njara ĩno ĩtanatinio, rĩu ndatũraga nĩ magia, ngahoya handũ ha gũikara, niĩ ngaikara matukũ arĩa ndaikarire ngĩgoka gũkũ. Rĩu ndakĩrora kũrĩ mwarĩ wa maitũ nĩ mũkũrũ, ena ciana ciake na arĩ na mũciĩ wake, na ndingĩkĩhota gũkĩrũmĩrĩra na kũrĩa athire kũhika. Ngucanio cia mĩgũnda nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmĩte amwe a athuri aya gwĩkora gũkũ, na kwa mũhiano Francis Karĩithi ũrĩa wĩikarĩte gũkũ mĩaka 2 managucanĩria mũgũnda na ũmwe wa ariũ a ithe mũnini, na kũrĩa aherithagio na njĩra ya kũheo mbembe nyũmũ na kahũa komũ arĩe, na to ũguo tu,
amu anohwo na mũkanda na gũcurio mwatũ-inĩ wa njũkĩ akĩnyamario, ũndũ ũrĩa watũmire atiganĩrie mũgũnda ũcio na gwetha rĩũrĩro rĩa thayũ. Nĩ ũcio rĩ waba mũnyinyi rĩu agĩka akĩherithia rĩu ngarĩa mbembe njĩthĩ itarĩ na ngarĩa mbembe njĩthĩ na kahũa ngarĩa gethĩ tondũ ndirĩ na irio cia kũrĩa. Mwatwarĩ hamwe mũbariti-inĩ rĩu akĩnjoha nakĩ na mũkanda na thutha rĩu ngĩremwo nĩ ũrĩa gwĩka ũrĩa ndingĩteithia. Amwe a athuri aya mahithũrĩtie atĩ ona matirĩ mahikania, angĩ nao manakorwo kĩhiko-inĩ gũkaumĩra moritũ matiganĩte magatũma kĩhiko gĩthire, na angĩ nao magatigana na merirĩrie thĩinĩ wa ngoro ciao matĩ kũrĩ mũthenya ũrĩkia mone andũ ao, gũkũ amwe makĩrwo makĩnikwo na atĩ yurage kĩaga matingĩkinyũkia ikinya ona rĩmwe gũthiĩ gwetha andũ ao, kĩonereria kĩa andũ maigĩte marũrũ ngoro-inĩ ciao. Ndiakorirwo ikanĩtie tondũ hĩndĩ ya mbara tũrĩ gĩcagi-inĩ niho twaikarire, mbara yathira nĩrĩo ndathire na kũu gũcaria ũteithio ĩgũthũkũma kũrĩa mũndũ tawe kana ũrĩa ũngĩ ũkũnyonera wĩra. Rĩu ndagĩtũragio nĩ andũ kũmarĩithĩria ona korwo nĩ kũrĩma ngarĩma, no ndakĩaga hinya ũhoro wakwa ũkĩhĩtana biũ. Tũgĩtigana na mami wao 1990 twatigara tũtianacoka gũcokana rĩngĩ, twana tũngwĩciria mwathani nĩ wamaigĩte na thayũ. Mũtumia wakwa nĩarĩkĩtie gũcoka kwao o kĩndũ mwaka wa 77 na nĩ ciathire na nyina, niĩ twatiganire biũ ũndũ atangĩcoka tondũ nĩacokire akĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ warĩ na kahũa ũtarĩ na mũtumia. Niĩ kũgũra ndiĩra ona kinya tene wadita hutia mũirĩtu gũra guoko rwaigua ndikĩũĩ ndombĩtwo nĩ Ngai hana. Gĩkeno gĩa athuri aya nĩ gũkorwo marĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, amu nĩ monete rĩũrĩro rĩa mĩtangĩko mĩingĩ ya kĩmũtũrĩre na kũiganĩra kwao nĩ gũkorwo nĩ matangĩkagĩrwo mabataro mao ma kĩmũtũrĩre ta irio na ũgima wa mĩĩrĩ yao, no ciugo cia tũnua twao cigĩthiĩ na mbere na kuonania ũritũ wa marĩa mahithĩtwo ngoro-inĩ ciao. Gũkũ nĩ ndeithĩkaga na maũndũ mothe. Ĩni ngari ta ĩno rĩu no ndeithirio na ngari ta ĩno na nguo ona ndawa kana ona ũteithio ũngĩ rĩu ũngĩhota kũndeithia, no gũthiĩ na kũu atĩ gũteithĩka ũndũ ũngĩ hapana. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngenagĩra mũno gũkũ ngumbũrĩre niĩ nĩ mahoya ma gũthiĩ ihoero kũhoya Ngai, macio nĩmo ngenagĩra makĩria. Ĩno aigua tũkĩhoya na andũ ngenaga mũno tondũ ũngĩthiĩ tũthiĩ tuoya harĩa ona ũnjĩtĩre irio ndingĩrĩa ngũrora kũu kwĩ mahoya. Nĩ ũrakona meciria ma no wende gũcoka mũciĩ ũngĩona mũndũ angĩgũteithĩria mũciĩ? Ai nĩ ndĩkuona ta ndĩngĩona no nĩjua kũngĩũka ũndũ ta ũcio rĩ no nyambire gwĩciria ndĩngĩtigĩra kumba gũkorwo ũguo na ithenya. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩciragia ma mũtũrĩre waku? Acha gũtirĩ na ũndũ ndĩciragia. Amwe nĩ ũndũ wa kũmenwo nĩ bamĩrĩ ciao, rĩmwe nĩ maragio na ciugo cia kũruma, ciugo cia marakara, na no twende na nĩ tũgeragia ũrĩa twahota megũkũ tũhote gũkorwo tũkĩmahonia na njĩra ĩyo. Na rĩu kĩrĩa aingĩ a athuri aya metereire ti andũ aingĩ mangĩenda gwĩciria. Na ndikorwo ndĩna meciria mangĩ tiga no gweterera o ihinda rĩakwa rĩa gũtumbũka. Nĩ tondũ rĩu ndĩ o mũkũrũ rĩ, rĩu ndingĩciria ũhoro wa mũciĩ tondũ gũtirĩ wĩra ndingĩhota gũcoka na mũciĩ ngarute. Rĩu kĩndũ kĩrĩa njetereire no mũthenya ũngĩkinya ngue. Ndĩciria gũkua rĩkuo we gũkĩra maũndũ ma mangĩ. Ũyũ ũcio ũguo ndĩciragia. Wathiĩ ndĩciragia gwĩka kĩndũ. Njĩke kĩndũ kĩrĩkũ? Ndingĩagĩkire tene baba. Ndĩgũkũ meciria makwa no gũkumia mwathani ũndũ wa kũmbũtia ngoro ndĩ muoyo gũkũ thĩ na kũmbũtia mbũte gũkorwo ndĩ mũciĩ ũyũ. Megũkũ tũkamathomithia topic nyingĩ ta forgiveness and aging gracefully.
na gukorwo ati ona riria athuri aya mahuruka gutikoragwo mundu wa kumathika. Kanitha uyu uri na gicunje kinini kia mugunda kuria aria mahuruka mathikagwo, ona gutuika muthikabu Julius Kariuki uria urugamiriire guku augite ati moritu matiganite ni mamagumiire, mamwe mamo ari ni kaburi ino kuihura na ningi kwaga kigina gia kuigana gutungatira athuri aya. Kaburi ino iraihura na riu tugakorwo twina thina no tukorwo tukumathika amwe aria ni tusainaga contract aria mangihota guthikwo ni andu ao tondu mena mugunda ri magathie makua tugeta andu ao, na no akoragwo ari thina tondu amwe ona ni magaga kugura nginya ithanduku tondu andu aingi ni mendete kurira uigiririki wao makauga turi athini. Riu ndaikarite guku njui ni ngacoka mucii ngageithia andu. Riu ndacokire tukiaria na muthuri ucio uma gwitwo Mwangi kinjira uko meka 30 tukiaria na muthuri ungi wana haha rugongo handu hetagwo Kiambugi akinjira nake aikarite guku meka 15. Riu ngimenya guku ri ni twaikara ngĩigua ageni moka njigua ngenete ngoro na kuthiri njigua tarĩ mũrũ wa maitũ ariũka. Kwa ihinda rĩa mĩaka 37 kanitha ũyũ wa Gaturi nĩ ũhotete gũteithĩrĩria magana maingĩ ma athuri arĩa matarĩ na mwĩhoko wa gũtũra, na ona gũkorwo aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kũhurũka. Ng'ano cia 19 arĩa marĩ kuo kahinda-inĩ gaka cirũgamĩrĩire makiri maingĩ ma athuri na atumia akũrũ na arwaru arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩnĩkĩra mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte magĩbatara ũteithio na wendo na njĩra nene. Angĩ nao marĩ na merirĩria ma gũkamenya andũ ao nĩ a. Hihi ng'ano cia athuri aya cirĩ gĩthomo kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ng'ano nyingĩ cia mĩtangĩko mĩingĩ ya kĩmũtũrĩre nĩcio cihũrĩte tũnua-inĩ twa athuri aya, no gũkorwo atĩ nĩ mahetwo mũciĩ wa gũikara makagĩa na thayũ wa kĩmeciria na ningĩ makagĩa na mwĩhoko wa kĩmũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.